roti uguo murimi ni egucai kumigira na athia gure fertilizer ya goro iri kuongerera garama ya urimi bururi-ini na he mutumia witagwo Anwa Agrofeed kuria gwitagwo Mangu arauga uhoro wa fertilizer ni tondu umwe na kuheo kana kwenderio irio cia mahiu iri na wathe na ni ithukagia production ya iria kana production ya nyama koguo undu uria wiho ni atiriri Gatonye akorwo thirikari ndigukama out very right kana gukama very open yuge nima ni twathuthuria fertilizer eno hano kana hano ti arimi aingi megwitikira kugira nyamu iyo. Haya ketuthie kaundu kangi muthenya wa Jumatatu guciana muthenya wa iyo kameme kayuka mwingi ni twathiete kuria Karen kuria twari na miario ya mwanya na mheshimiwa deputy president na miario githi wega gwiciria aheshimiwa othe ni makionire maundu maria mari hau maundu maingi no kaundu karia ndirenda tukorwo tukiaririria ni kaundu deputy president agwetire tondu nima hindi ya ithurano gwiciria ni mbere na thutha wa ithurano ni tweranire maundu maingi muno tarurire andu magitihania andu makimenana andu makiaganira itio na the president ni aroigite kaundu kau kari koru wa mbere na aroiga ndakenda kuona kaundu kau gagicokera no muno makiria ona aratamburukia guoko gwa thayu na aracoka muhera kuri family ya former president Uhuru Kenyatta. Ndeto eno nirehete miario maingi muno ni ndironire nginya athuri ao Gikuyu makiaria of course ateti ni maritie kuri andu marori horo wa timing ya ndeto eno na ndeto eno ndira kumuikiria baratha nigetha unjire urameyukirie na njire hana ati actually ketwambiriria nawe mheshimiwa Joshua uhoro uyu wa andu kurekanira na miario na ya deputy president. Thank you bwana Gatonye na nima ona ni ndathikiririe miario yo na no ni miario deputy president agicokerete cikaro igire ithatu ona muthenya irari Nyandarua no ndiraiguire agiteterithia uhoro ucio na no wega njugi ati uhoro wa kuheranira ni uhoro wagirwo gukumio ni mundu wothe hindi ria mundu amenya mahitia ekite na acunga muhera kira twagirwo kwiyuria ni kana muhera ucio ni genuine kana wa force ni circumstances ingi nikyo kwaherwo ujitikirie njuge campaign bururi-ini wa Kenya kuma kura itura cia MCA rira turacieka kwika undu tuhitagia ni kinya kurehe andu kana kurehe character itari ballot-ini thiini wa siasa citu ugakora mundu akirungama MCA ni ambiriria kurumwo na family ciao na mutumia wake mundu akirungama MP ni uririo kana ere mutumia mundu akirungama women rep ni uririo kana muiku maundu unnecessary na gwiciria campaign yo yariho kuringana na miario ya deputy president tutiego kumenya kana ndu no to kumenya wega tukikirwa family yaku ndugitwira no tuike mutongoria mukinyaniru na mutumia waku ndumuroraga hihi ne okone kyo tukenda gwiciria due diligence ogereka ndeke my point was angikwa mundu ni akinyitie ikiro iria ciekiritwo ho ni mawatho maitu maria matuma mundu atuke candidate in this case a presidential candidate or a deputy president maundu macio mothe twairwo tumujaji na maundu macio twikete katiba-ini angikwa no twende kujajaga na mundu aciaritwo no aciarirwo ku twairwo tukimekera watho-ini nigetha makorwo na mundu ndagire hanini tu ngorie kiuria ni tuge ndina githomo kiria kiagiriire maundu macio mothe macio ona ndindaia kindu kia mundu no mutumia wakwa rara jamarigo-ini matari na gia kuria irama ndekie ona ciana ndiroraga ndithomithagia ni ureciria no njuke nguiguithie ni ngutwika MP mwega mundu tondu katiba ndiugite ndugoke ri uguka waria na Wanjiku ndoiga ni uhingitie mendekithie maria mothe ma watho ke njuga nigetha thi hare ha muhera ati uhoro wa kumenya mundu uria uguthurwo ni Wanjiku ikigia kura ni gutaro iteragwo angikorwo twanona kinya character so wendo na opinion kaundu-ini twanona kinya character ingi thiini wa bunge ukarigwo cuare aguthurirwo ku no andu agi giciku giake kia bunge ri nio moni ndakoria in your opinion in my opinion ndingiguthura angikorwo ngota kuragwo aya githi na mbere tugithi hara no tuge uhoro wa kugucia characters itauma ballot-ini uhoro wa campaign na ndauga andu na mentikanitio no gujitikanĩtie ati ndwagirwo nwagirwo ko wina mirungamo fulani nigetha uthurwo no tuhotwo tukore ringira mecirio ndu ucio ngiri ni aingi tauni ni itikitie murefi no ani represent no no ukorera makwenda murefi ni maingiha na witikio akon ahotwo tuthi ha muhera is it genuine ni maundu mariku mangi twaugire twatihirie andu
hindi ya campaign nigetha ngekoro ni tukwari uhoro wa muhera twarie uhoro wa once and for all. Uirwama ni ati maitu mama ngina ndari candidate thiini wa ballot na nitwakitirie nikunduragire twa riake thiini wa campaign no twaire tuuria atiriri ni maundu mariku mangi maingi twaugire na mekirwo ni miena yothe ya political divide male maheni nigetha Wanjiku akimamenye maheranirwo na tondu tu Wanjiku waugire ri Wanjiku ri ugitikitie maundu macio ri akimenye male maheni ni siasa ciathakagwo nigetha atige kumakua na uritu muno tondu irama ndiria mundu arugama ngari iguru aruta an opinion auga for example fulani ni ahana ABCD Wanjiku ri ikigia kura no atendi gwitikia uguo auga hindi yo wenge kono wamenya no wagia na movement ya kumenya ni wahena nagia ri ukiagirirwo uguo kumwira atiri ni ndaugite no wale maheni nigetha Wanjiku atige gwitikia uguo etikitie njoke njugi atiriri ni from where I sit now no ni wakwa gwitikia thenge kwi maundu mahapenete 1 2 3 koruga gakabiria guthegea na ringi deputy president gakiona ni wega anyitithanie na kirima ituike kingo yake ati hindi yo gwati ngikiumira kirima ni kirugamite mbere yake ni gikumugitira akorwo aratiki kirima kingo yake ya giuteti going forward. Okay. Na igiugo guo niki tondu ndungihoya muhera general utari specific on the specifics wekire mahitia ndungiuga ni oko ni ndakuhitiirie uga ni ndakuhitiirie ngigwita 1 2 3 na ni ndahera. Number 2 tutio kana muhoyo wa muhera ni etikirite apology yo tutioi na tungimenya muhero ucio ni wakinyanira nake muhoyo wa muhera akiuga ni ndirahoirwo muhera na ni ndawitikira ni turaiguire athuri makiaria na marauga uria Gachira kana gakeirwo kugera nigetha muhero ucio ugitikirike na no kinya tuuria atiriri hihi ne blessings cia maitu iracario ni undu wa rugendo rugathio rucio tondu ungirora andu aria matukite president miaka ino 10 irariho na miaka ino riu turi kwi kabisa gakoragwo ho mahoya mare guo ngwiciria ni kirigiti maitu akigirira athuri acio eri moko hihi mundu nake ni Gachira kau arageria gakuigirirwo moko ageciria ringi mundu igirirwo moko ni maitu ni atuikaga president tondu kabisa kau gakiriho na tuonire moko makaiganirirwo uguo ni kaundu ni debate yetu kuhingura ni irahingukire na ni tukwania ciuria nditu so hariwe mundu agithie realize hando ahetirie ndabatie kuhoya muhera abatie kuhoya muhera genuine muhera specific tauga tonye how do you know ino ti genuine no ndauga ni debate ya open wo tukumenya muhera uyu kana wakinyanira na Kenya bejokie na thutha hanini kwi na nikaundu kuu tugagwetete kwi mathiko mari kuria Nyeri ma former munene wa borithi I think King'ori Mwangi yes King'ori na former president alikuwa na deputy president ni acokiria giuka after former president auma na deputy president ni augire ni akuhoyaga ni akwendaga muno akorererie the former president atariho kwenda kumukora no the following day tukigwa ninge ni undu wa haro ni ikuya njohi gwatuika ati thirikari ino ni johoro wa bara ya njohi ni gutoranio tondu ti ya murefi ndatongoria ni arefi na twikio kuu kio refi ni kiahuthikite hindi ya campaign gikienda gutindikiria mundu fulani uguo kiurio ni atiriri ni umuthe wa uguo we tondu kuma appropriate kuri we kana kwina undu kwendaga rucio ninge gwakinya ni ukagaruruka so consistency ya muhero uyu ni twairwo kurora. Number 2 ndauga Wanjiku merino turaria haha korwa Wanjiku omeaga as the gospel truth hindi ya muteti auga mundu fulani ni utumite for example tondu ni uhoro wakirikuo ati bei iria ithukite ni undu wa kindu fulani kuria meta hire uhoro wendia na uguri wa iria nikio bei hana u na ringi Wanjiku ni etikirie ati iria ria kwajagite kugurwo ciringi 100 ni undu wa mundu uria tondu ni uguraga iria hindi ndauga ni kwi maundu ndahenanitie ri kana kwi maundu twahuthagira guteti nikio ndauga ni twairo tutuke specific nigetha ngekorwo uhoro ta wairia for example umwari umwe wa propaganda ri tukamenya ni wale propaganda ni twegutia ho ni tumenye maria mari mama na maria maheni na tumenye kana ni blessings iredo ni moko mama itu mredo maigirire magwa kiko kia mundu ni undu wa thabari ya rucio aya mwaishimo ikonya thank you Gatonye na ni tikira ni wageithio ni mundu gwitwo Mheshimiwa Ruth Waithera akuria Githiga okay wonderful ndageithika ndathikirie debate yo Gatonye na debate yo ndikwenda kumina down to muhera tondu debate ya horo wa kuhera wokire kumana na urumwe wa kirima sure yari debate ya nene kuguo element imwe ya kurehe kirima hamwe yari horo wa kuheranira na kuguo tugetiriri
Deputy President ni aririe horo wa kurehe kirima hamwe na gutuika kindu kimwe na njira imwe ya maundu mari aririe horo ucio ni horo wigie muherai no nginya tungimuria atiriri kana ari genuine na kana ndari genuine na twari horo wa gucokaniriria ruriri no horo wa kuhera turari horo wa political contest yari ho na irumire ciarumanirwo ni andu aingi muno makiria na especially andu a kugwitwo Mount Kenya. Uguo ni kuga atiriri ungienda gucokaniriria ruriri na gucokaniriria kirima ni kwamba urehe nginya andu aria othe mwarumanaga nao nigetha nao mahoe muhera kumanyitithania ndungihoya muhera on behalf of andu fulani. Okay, fine, politically you can do that, but ndeto ya guthiranira na kuruta muigua na mahirai ni nginya andu aya mwarumanaga nao moke munyitanire kuhoya muhera. Sawa, takeguria kiuria keho juria kaurine kau taru ciana ciakwa cingirumana ni ndeithe wao thie ndugame njuge ndahera ni undu wa maundu macio mekwo ni andu acio me thutha wakwa. Would it be no eko valid kwane koguo na ni korgo valid no ikaga ni undu wa kirugamo ona madiko ni tuonaga andu mathia nginya kuhera kaigatiri ndahera handu-ini ha ciana ciakwa tondu ihana no matigakuo ngwenda guragia ni ngetha riri so in that context no tuge Deputy President no kaundu gaka the senior most leader yes wa Kenya kwanza kuma gicwiri kia Mount Kenya no weki uguo that is accepted no weki uguo kira gutuma nyigira hari specifics ne tondu ariri tiga merio gatonye ne gukuririkania atiriri ni kwari na ciiko okay tondu ni kwaingiro nginya mugunda wene kundu guku ni gucinitwo na gukario nginya mburi ciene koguo muhero ndungikorwo rio muhera tu o wa kwinyihia na kwaria uhoreire na kana gukengeria maithori ni here makinya mangi megubatarwo makuhorohia ndeto iriku tondu beside miario ria acokanirio ni hagire na action andu hagire na destruction of property na ndeto yari na thoni ciari ningi muno ati mundu ni akuingirwo mugunda wake na nginya indo ciake irio indo na ndeto wega fiu mitugo yo rutagwo ni bandits za guku tutire tuigwa mugikuyu ainjirite kwa mugikuyu ungi agataha indo ciake kia hinya koguo niguo ndaigatiriri otiko tu genuine uhoro wa gucokaniriria kirimai no ngia tuko tu genuine in all spheres na consistency tondu uguo igua Joshua agweta ati hingo ria akorire uhundani kuma thiko-ini akiuga ni kwenda Uhuru Muigai wa Kenyatta heagwo gitio na ndagacoke kurumo. The following day ambirie kumucokeria miario ria ya aigite ria viumira miario tari necessary akimucokeria so karigwo tiriri aya ne igo muthiu na rucio ne igo kane igo ne acokoro hari ha kumucokeria hakaga consistency tukeeria tiriri kana hihi riu with the remorse tuonire nayo ne hekugera consistency na nyinje wenda kuhonia kirima. My point was this, wenda kuhonia kirima andu aitu mekwendwo macokaniririe hingura henda kagwaci karariyo ona hingura kwina uru tondu niturite dance yaku nicokanirira hingura mundu muito ni ndiramenya ndatindikitwo ni maundu na nikio turonie nginya president we mwenyewe akiuga ati mundu athure deputy mutumia mera deputy wake Ndio kora mundu atindikirwo ni maundu no tutu wana siasa ndio kuona maundu uria marathie na atetiara mareyumiria ya nini ndaki mundu ni ona ni atindikirwo mundu na ni amenya ati njira ire ingihota gucokaniriria andu aya injaga kirathimo kia nyumba eno ya ngina na nyumba eno ya Kenyatta influence ya mena intelligence kama yoro ama uria kuhana no nginya nginyitithania andu othe no cokaniririe nginya andu ariku aya ni party imwe nene na yene influence nene muno thiini wa kirima riu wakiguo guo kemenya atiriri ni gwika atia ni kuguthuka ngikimwire atiriri ukimacokaniriria ni wega wi munene witu ni wega cokaniriria andu ayothe no tucokaniririe ti tondu ni kwagia uru kana ni utindikirwo tucokaniririe nginya na maundu maitu mothe tucokaniririe na kahua gaitu turi concern nginya kahua gaitu twambe tugacokie kwenda twakarutite tucokaniririe na makorobia maitu turari horo wamo tucokaniririe na ngandamia citu nigetha riri tiga gutucokaniririe tu ni undu wa uru tondu ni guthioire ona hingura henda kagwaci karariyo tucokaniririe ndikari nyita point yako nyita maundu maitu mothe guturehe hamwe ni guturehe hamwe na andu macokanagiririo na mahiu mao na mimera yao na maundu mao mothe otherwise gutucokaniriria tutu ni kugeire nigetha tutuike ngo yaku tiwega tucokaniririe na maundu maitu mothe uguo noguo ngirehe ruriri hamwe
kahua gaitu tucokie macani maitu tucokie iria ritu tucokie ki hingo yo maundu ma weriria andu wa macokia andu aya riu tugukihota kwarariria tuge twina thina wa njohi haha ona resistance ya bare na njohi ciroka niki ni tondu riri urenda kuhura bara no hote gute korwo ni ucokaniririe andu ayo the mwaka ni muraria kindu kimwe me guguteithia ona ukorwo wina ihinda ihuthu kiruta wira uyu gukira ukioneka riu uroka tondu ni kuhiuhire riu urenda kwihithia andu-ini. Okay. Haya, ketutithia nini tuke gikama wa mwaura nigetha tuthina mbere na baratha. Kameme kayokamuige na Kameme TV. Chuma mothie no turakurehera mugithi wa WRC Korea Heritage Resort Naivasha. Mugithi wa WRC ukarubione Waithaka wa Jane, Joyce Wamama, Tony Young na Garoya Junior. Juma mweri ithatu muthenya ucio ndukariganira Japanendo iria yanyendire Maoro atekeire kanitha Filipi Pega ndawari tutiriranithie. Special appearance ya Baby Top, Chef Gazemba, Koni wa Thoita, Gathaya Dennis, Gatonya Wambugwe Men, Mansaimo na Kata. Koigera WRC Mugithi no matano majomo regular na VIP ni 1,000 shillings. Haya, tugacokereria no ririkana wikendi ino ya Pasaka hamwe na maundu maria mangi ugeka ikira diary-ini yaku ati form ihinda-ini riri ni ya safari ra reaction inambiriria muthenya wa rucio ni gwakorwo na super special stage o haha Kasarani Nairobi. Friday riu ningi mweri 29 maitho mothe mathie iria itagwo Kedong Ranch stage iyo ya action. Muthenya wa Saturday mweri 30 mururumo ukorwo wina spectator stage iria itagwo Soy Sample 2. Thutha ucio muthenya wa Sunday mweri 31 mweri tuyuga kurikia maundu maya mothe mwago gikorwo wi kuria Hell's Gate. Okay, twende safari ra 2024 nigetha Pasaka no gika maundu maria mangi ukorwo na kaundu memorable kaundu ga kuririkanaga. Macio ni maundu turakuririkania magakorwo magikiambiriria muthenya wa rucio mweri 28. Mwigariko wa Kameme kayuka muingi iharo-ini. Yitsa! Ahlan wa sahlan no jitikirie kunyitio geni kwa muyo mkunjufu gumithia gutarie kimathako narua gitagwo Super Sub Washington Gavikimundo aka Wakasungula. Muri turorete kana ukite mweri wena ni gubangitwo mbitika cia mubira wa volleyball guko bururi-ini iria gathakirwo kuria kiharo-ini kia Gymnasium Kasarani kuria kambuni ya Kenya Pipeline Company niyo KPC. Murugamiriri munene wake Odaina Kirwa oigite ati ni mehariirie ni undu wa mbitika ici iria igutithiriria haraya kunyitithania kambuni icio cieri na kiama kiria Kenya faraga na gutongoria mubira wa volleyball guko bururi-ini nikio gia Kenya Volleyball Federation KVF riria mbitika icio igakorwo igithakwo. Actually, it's like another national event, but we're also looking at aspects of mentorship and bringing the young teams who will be participating as part of looking to the future of sporting in Kenya. O president wa kiama giki Kenya faraga na gutongoria mubira wa volleyball nikio Kenya Volleyball Federation Charles Daberi oigite ati mubira uyu na mathako maya meguka kurehe timu ici hamwe na kuona ati ni makuria mbeu njithi mwena wa anake na airitu aria merutire guthaka gabira gaka ga volleyball guku bururi-ini. We are very happy to team up with them and we will do our best as a federation to afford them as much visibility as possible. We have organized our technical department has put everything in place. Na giruge mwe ginya kurarora ni ati Jude Bellingham mugwimi gothi wa bũrũri wa Ngeretha nĩo Free Lions uthaka kuria kirabu kia Real Madrid bao yake ya ndagika cia kuongererwo cia FIFA cia thira magithaka na bũrũri wa Belgium mubira wa kiurata urigananirie maundu bao iria arafungire ndagika ya 95. Mubira uyu urathire draw wa bao 2-2 kuria Tony arafungire bao ya mbere akifunga Ngeretha na penalty na Belgium arafungirwo ni Tielemans ndagika 11 na ndagika 16. Mubira uyu ni utumite ngothi nyingi thiini wa thi ithie na mbere na kwira kocha Southgate riu ndari na kiego matio angire mundu kuhota mbitika cia Euro 2024
agithaka tari na ngothi cia kĩigĩrĩ Gwimiti Palma na oho Hurricane gũthaka na Brazil matarĩ na athaki acio Gwimi Ng'ũ na kũhotwo bao imwe gwa kĩbũgũ nao gũthiĩ draw na Belgium iria ci timu iria njega mũno thĩinĩ wa thĩ cia mũbira wa magũrũ ndakoherwo na nĩ kaũndũ gatagakorwo gakiuma hakiri-inĩ cia andũ aingĩ yitsa ũũ nĩguo gũtariĩ kĩmwĩgarĩko niĩ njĩtagwo Super Sub Washington Gathuki Mundu aka wa Kasungula yitsa kameme kayuka mũingĩ tũtioyaga mathako na ithako Sunderland Jurassic again didn't get there this time and is polished. Twacokereria thĩinĩ wa baratha na o rĩngĩ ũririkane gũthaka mũthako wĩtagwo quick box cagũre namba yaku ĩmwe ya mũnyaka gatagatĩ kĩmwe na ithathatũ ũcoke ũtũme kũrĩ 23656 rĩu twĩ kũrĩ mũhecimwa Gĩkama wa Mwaũra he mũbaratha ũmwe tũtarĩ nake ũmũthĩ wĩtagwo Mheshimiwa Mũtonya na geithĩke mũno na ndĩmũririkanie atĩrĩrĩ he ndereti twamũigĩra ĩgiĩ chama cha kazi na ndĩkwarĩrĩria ũmũthĩ tondũ nĩtũrakĩirwo nĩ kĩracoka ũmeharĩrĩrie tũkamĩarĩria o kũrĩ ũrĩ ũririkane ndereti ĩyo nĩyo tũkanjĩrĩria nayo nĩtwakũhe onyo ndũkanarĩo nĩ igego na mĩgambo ndĩkanore rĩu o kũrĩ arĩ nĩamenye ũguo Gatonye njugie atĩrĩrĩ nyanjĩrĩrie kwarĩrĩria ndereti ĩno tũraria ũhoro wa gũcũnga mwera nĩ ũhoro wĩkĩha atĩ thĩinĩ wa siasa propaganda nĩ njĩtĩkĩrie na koguo no ũcambie mũndũ o toguo Mheshimiwa Joshua ekugĩte ũmũcambie kĩmũciĩ ũmũcambie kwĩ maũndũ atarĩ namo mũtũrĩre-inĩ wake na no gĩcambanio na nĩ gĩtĩkĩrie thĩinĩ wa siasa iria tũhũraga koguo kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere andũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya atĩ siasa most of the time itikoragwo ci ũhoro wa ma ona nĩ wĩragĩrwo kĩndũ ũtakona tondũ rĩu no wone kĩrĩa twereirwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩho warorania rĩ ũkona kana nĩ ũhoro wa ma kana nĩ ũhoro wa maheni thĩinĩ wa siasa Gatonye ũngĩkorwo wĩ genuine mũno kũrĩ andũ mona ta kotagĩirwo nĩ gũkorwo wĩ genuine rĩu no mũhaka ũkahaka gwĩtagwo kũhaka maguta kana ũkongerera gacumbĩ nĩguo makona kĩũndũ kĩngĩ ndiĩ nĩ kĩgĩa gĩcũngagĩrĩria andũ gũkorwo makiuga ũrĩa ndarĩ na mbuthi we ũrari ũhoro wa ma ona nĩ ũkũmera tabarĩra iria ũgĩkĩte na example njega yarĩ ya Mwai wa Kĩbakĩ tamu ya mbere nĩwe watũreheire gĩthomo gĩtarĩ marĩhi nĩwe wanjĩrĩirie gwĩka maũndũ manene bũrũri-inĩ no 2007 angĩkorwo kwĩ mũndũ warĩ na ihinda iritũ kwendia ũhoro wa ma ti kwendia maheni kwendia ũhoro wa ma kũrĩ Mũkenya warĩ mwena wa PNU tondũ waragia ũhoro wa ma nĩtwĩkĩte no andũ matiarorire kĩndũ kĩngĩ maroraga nyamũ icio ndĩrakwĩra ciĩtagwo propaganda tũke thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya in the history onokorwo hĩndĩ ya 92 na 97 nĩ twarĩ na Mativa na Kĩbakĩ thĩinĩ wa ireberi tũtiarĩ na siasa cia kũhũrana torĩa twagũthana mĩtwe mwaka wa 2000 kuma 2021 2022 nĩ twaringana mĩtwe mũno na twathire kinya tũgĩtuĩka personal atĩ nĩ ũrahota gũikia mũgwĩ kũringa mũtumia ũcio rĩu ũrahererwo ũkaringa mũgwĩ gũikia kũndũ ũteciragia no tũrumane tukaga gukorwo yani tukaga gukorwo undu ucio no wa yani ndenda kuga atiri undu ucio makiugaga maundu maria mageka kihingo-ini yes maundu macio mothe ukona atirire maundu mateciragio no mahanike magakorwo ni mahanikire thiini wa undu ucio ngakiuga atirire mundu ni akinyaga na interview yo urekire Gatonye ni iracungiriirie maundu maya mothe na kwone ko interview nyingi no tutire twaigua augite uguo araugire kiuria kinene ni atirire ni genuine card genuine no wa mbere twambe twĩtĩkĩre atiriri ni ikinya rĩa mbere ikinya rĩrĩa rĩngĩ Mũkenya kana mũndũ wa Mount Kenya agĩrĩirwo nĩ kuona mũndũ gwĩtwo DP agĩtacukia nĩ rĩrĩ thutha wa kuga rĩ hena gĩko gwĩka number 2 thutha wa kuga rĩ nĩ ciugo irĩkũ ingĩ ũkũrũmĩrĩria ciĩgiĩ family ĩyo ya Kenyatta na koguo matuko maya mokite ri nimo tuku gauge kana mĩario ya Rigathi wa Gachagua uria niwe deputy president irari na urito kana ndirari na urito koguo kiria giothe a Kenya mari nakio ni mari koragwo me maitho na matu muno riria deputy president araria ciĩgiĩ Mount Kenya na ciĩgiĩ wohanĩri
tondu iyo ni kiambiriria no ni egu sustain kiambiriria kiu ungirora wega ri tiga Ruto agiragio guthie kwa Moi ne Gideon Moi ri ni endaga muno guthie kuu kuona muthuri ucio atanahuruka na nduri wona maikitie ihiga kuu ona thutha wa thirikari ino iri kuo kuingira gituruo-ini ri nduri wona mundu witagwo Ndagitari William Ruto magicokaniriria na Gideon nwanyita koguo he gitio kiria maheire family ino ni wira heirwo ithue ni ithue twatigeirwo nguruku he ndo mahiga mothe ni ithue twi miguiria minore na iria tari minore ithue ni ithue twatura tuhuranaga tandu matowaine riu kiuria kiria kiho na undu uria wiho ni atiriri ino ni kiambiriria gia process ya gucokaniriria kirima wa keri is it for his own good kana good ya kirima arameka ni undu wa kirimai kana arameka ni tondu wa Rigathi kiumbe no tucoke turirikane atiriri ona tukiuga Rigathi no eke undu uyu na undu wake kiumbe ri ona ithue ta Mount Kenya haria twerekeire wega no ino wega kwaragia ma tungikorwo tutari hamwe ri ito ria turageria gukorwo ati twina mwena wa Rigathi na mwena wa Ndindi thiini wa thirikari ya Kenya Kwanza gucoke gukorwo mundu uyu twagikoragwo amwe me mwena wake na aria angi mari mwena wa Ruto ni ona gite kia AU ri athie eke kindu gitagwo homecoming kuria Githumo ri mugeni wa gitio akorwo ari Ndagitari William Ruto ri andu acio no mauge atiriri ndina kio ni tena kio na ithe riu ndakigia tungitigwo twiha angikorwo tugukorwo tunyaganite ta mai matheru koguo ona angikorwo aramio na njira iriku ona ithue ta andu aikari a Mount Kenya tuhuthire kiugo kiu ri ni twagirirwo ni gwicurania politically tungikorwo na bargaining power twi mwena wa Ndindi na mwena wa Rigathi kana twi mwena omwe turi othe sina njira guhiro iga deputy president no kwa kenda unit ni undu wa maundu make but also ithuĩ ta andu a kirima ona ithuĩ turabatara unit ni undu wa maundu maitu na hii siasa kuria ingiko igithie ndikio no tumire korwo ni nginya andu angi mambia kuruta twama twama ni tukugite uhoro ucio witike twama twakunjuru ona mutonyere kari kerare tondu iyo ni ya Wednesday kayenda gituigwe wakiri kana thina muno na mutonya tondu aria division ni ego kana ruga kenjugi atiri uhoro no wakinya yerugo rani andikira kenjugi atirire bana gatonye ndathikirie debate yo na yari njaga muno ndiakimithikeirie na ndahagimithikeirie ndimiguangite na ngiona muhuritwo kabisa ona deputy president maita adamoga we maita meri maiti yake ekone ni ngithia na rai na akireje ne yoro mwega muno na how nyita bado wake kama hau arekia kuga point ya mwisho ona muheshimiwa Ruto mwenyewe ndigwiciria nie no modirikanie ndigwiciria ni ndaiguira aikiirie mama ngina Kenyatta kiugo ona muthenya ona umwe president anu aruagira giti ndigwiciria ndaiguire aiki ona guikiria family ya mheshimiwa Kenyatta even once huko gwito ni ithuĩ twatigeirwo riri I don't know ndige kugera hau no njuge atiriri two things kwanza issue ya mama ngina Kenyatta ni akoretwo siasa-ini cia bururi uyu ni athiete parallel na siasa cia bururi uyu miaka yothe kumos maybe 60s na kuu mbere koguo gutiri undu ndigwiciria kuri undu munene muno angirwo ona propaganda kana gisiasa aigwe wa mbere ni mundu wiritwo maundu maria mothe anerwo ona nginya mheshimiwa Gachagua gamamwirire ri hihi anerwo nginya mbere yo ona ria Uhuru Kenyatta mwenye akirugamaga giti koguo I don't think it was even a big issue hariwe no riri na ni ngoretwo ngiuga guo kahinda kangi the deputy president Rigathi wa Gachagua amisire point ya mbere ya muhera wa muthemba ucio muthenya wa swearing muthenya ucio nirio angiameka akorwo aina uhoro wa gukorwo agiciria atiriri ni twahitia haha kana haria hangi muthenya uria aroya giti kiu naso ina twika riu ni ikarira hau ni hangiaugire atiriri iyo yuma siasa ucio kiuma kibindi gia siasa ni twarikiria hau na ithuothe tuhanire maria mothe twerana tondu gutikiri mundu teranaga mwena uyu no uyu ungi na turikanie hau uguo
thina uria wokire hona ni hau mukinyite haria muroga hi ni gutindikwo ni atiriri marikia kuya gitiri mathire ona kaundu karia mweshimwa konya kuga kind of a revenge mission maundu tukiambiria gwika guku thiini wa itura ritu ria Mount Kenya maundu matoikaine mugunda wene na indo ciene ikaingiriro na ikambiria andu marika gwatiriri kaya mekwendaga kuingira giti giki mambirie gwika maundu nginya matari maiguo hau na niho turagiciragia muheshimiwa Rigathi no akorwo agitwira atiriri ona tika maundu maria mekirwo mbere ya githurano nginya maria mekitwo thutha wa githurano turi thirikari-ini eto maru maragikwo ni thirikari ungiona handu borithi ciratumwo cirugamirire wiki nayo gikwo ni thirikari riu ireka uguo mo maundu maria angiakoretwo agituherera akihera na athie aherete maundu mau mothe hau riu niki andu marakeiria mageciria atiriri tondu na ndathikiriria tabarire yo wega muhero ucio waumanire wokire ndwari kindu kia promote uguo mundu gutire kaundu gatwikite iyo na iro ri ni harari mundu rugite ohere nikio rakihero muthi no kaundu kaumanirio no uguo tu andu magakiuria atiriri tondu wambiria kuhera na kauga ni kaundu aturite eciritie ni ndirarikana agikwira uguo ati ni eciritie ni araikaraga muno uguo ageciria andu makoria atiriri hihi ni kuona wona haria uri ni utindikitwo muno nginya wona no muhaka wambiririe riu gwetha andu aria mwaikanirie ciugo nao kana andu aria we mwenyewe waikiirie ciugo hau niho ukinyite tondu angikwa hau niho akinyite ri kana hau niho muhero retherwo ri maundu mangithii mahorere ri muhero ucio ni wagaga gukorwo ina value angikwa gukuheragira mweshima ikonya tondu ndirenda uhe mbeca kana ndirenda gukuhoya karoni ri onginyi makaroni kau kana gutwike no ahe kana kaundu karia kangiri no hari kinya atwike atiriri ndiuma ndenauma thiini wa ngoro yakwa muno no reke tutige gwiciria gutinda tugiciria uhoro ucio nigetha ndikiririe hanjugi atiriri oguo ngikamoiga steps cia kuma riu guthie na mbere andu ni mekwenda mone atiriri ni uranyitithania ruriri ruru uria ugite ni urageria kururehe hamwe maundu macio mothe ugire wahera ri ni maundu maria urageria kuonia andu atiriri reke tuthie turikitie na turikanitie na maundu maya tika gutindwa kidirikania andu kimera atiriri ati thirikari iyo yari ho yekire ati am the truthful ni ndaugire uguo muthenya wa swearing uririkanagia andu riu we thirikari-ini oyai thirikari na moko meri mumenyite mumitwarithie na mbere mutiga utira mukiririkania andu about the past na nikio Uhuru ameraga atiriri tiga gutira kirora side mirror just look in front nigetha riri maundu maria mari mbere yaku gukorwo matwarithio guko koguo asike kama side kuma riu twarikania na muhero ucio nilio tukorwo tukirora tuone atiriri what are the next actions kana mugutura muturirikanagia maundu maria mekanirie na kuthi haya ketutiri Joshua o imwe tu titikiria kana abotinga nini Joshua ngioka gukariwe Kameme Classifieds Dejavu Technology Solutions Limited turiendia a software cia duka na expert a KRA e-teams ni turagwikirira KRA e-teams app na tugaguthomithia after sales support itu ni njega twina Android machines laptops tablets na Bluetooth printer ya kuruta rithiti no turi na computers thermal printers maratathi ma rithiti ma POS na CCTV uhoro makiria hura thimu 0111 053 100 or rege 0111 053 100. Kameme Classified. Thengio ni kuhurira reke ngumiririe riria Ngai ehaku gukwambatiria revu ingi maundu mahanaga ta maharagana arata magagutiganiria andu magagucambia ugatigwo o uguo wi wika na hindi iyo niguo nake Ngai okaga akegocithia agagutwara revu ingi. Ili kuset level ingi kama skiza tune yako, dial star 860 star 388 hash. Neza izatu na ndagika mirongo ina na mugwanja Madhao kimenyithio ni thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi ni kumenyithia ene broti aria matarihite marihi ma tiri na ng'undu ati ni maraheo 100% waiver ya ndoco cia magoti maria matarihite o nginya mwisho wa mweri wa gatatu nigetha urekerwo ndoco eno ene broti no nginya marihi ma ng'undu na tiri o ta uria mendekithitio ni watho marihi ni kugerera bank account ya sub county kana kugerera county government pay bill neo 868222 Ohoro makiria no hure hotline 0103 000 Webo ruwaithariri
Haya ke tuke turekererie baratha rucini rona ndenda turekererie na ndeto na ya CSS yes mheshimiwa Joshua eka undu kwenda kugweta point ira kwenda kugweta ni ati a father no ahoe muhera handu-ini ha sons in this case a political father no wega njuge ati no kinya nacio ciana icio ikorwo ciĩtĩkĩrĩte ati ucio niwe ithe wao na nigukoretwo na debate kirima-ini ri baba wa siasa no na gwakwa andu marauga mundu uria wina muthegi ni Uhuru wa Kenyatta former president uguo no kinya twambe turanie ucio niwe baba wa kirima nigetha ahoe muhera on our behalf kana eka on his behalf na kuri in that context ya jima nayo ona dikugaga etondu kuri andu twiga kirima giothe kuri andu makiri opposition nacio digwisia he andu no makihoire muhera mwena urio ngidiroiga within Kenya Kwanza no gukoretwo na mamas here and there na from where I sit nigetha tuthi na mbere maundu maria mekitwo kuma thirikari yo ni tuonete mwana son wa former president agikorwo gwake mucie no nigetha ndikie from where I sit hena threats igire sigiko irige promotete kana itindikiririe deputy president gukorwo akenda gucokereria kirima na gutiki kirima gituike kingo yake ya gisiasa kadino ya mutumia hede gwatuikire president agure no propose no ende going forward president ya kwale murume deputy ya kwale ali mutumia twina governor wa Kirinyaga Anwa Iguru urarikia tamu igire ciake cia gukorwo ali governor na no akorwo akiona ringi no ni kadi ringi no yuka 2027 yakorwo kiugire kwiragwo ni gikahinga na no nyende gukorwo kirima gi mwena wakwa nigetha kingitire kuma gwithireti ino ya woman card yo ngigikure ithireti kurwe ni the generational card na generational card ino no ukira hara 2032 na nituramionire kiruta ira kura bururi-ini wa Senegal githirano kira kira ku muthenya wa Sunday gwithurwo mwanake munini muno wa miaka 44 actually akoretwo arekererio njera wikite igire thiru okathurwo president uguo icio ni thireti igire cigomeire deputy president na ngwiciria kiria arageria gucaria ni wihithio ni ngo nigetha thireti cigire maybe in future na ikamteria no nyende kumuririkania tondu njeri iragithikiriria muhero uyu kiria kiramutunya going forward ona magigathi makoro kiria kwendaga gitinoneka kiramutunya legitimacy ya guka attack family yo including Uhuru wa Kenyatta going forward ati no magigathi maye kumusupport agekama igirira netukagwa na we ithu atwirite macio maheni haya reke tuthi ndeto ya CS ndirego gutotwe na ndagika cika ona nitukota kumiaria twina ndagika ta 3 no wega mundu arukite no wega twambe na wakiri CS bere tureto ni 22 ndiriguire nginya tweheririe tohota gwicoka haria twari ha 50 yes ngodaga issue na CSS ni koretwo debate tondu ni koretwo ri uhoro igoti-ini na ngirikana twambagiriria kuma rira tugaga atiriri do we need anything extra tondu riri tondu thirikari ino ni thiete hakuhi miaka iri riu irathie na ndikoretwo na CSS niki giki tondu tweragwo atiriri tukijustify wega na tukerwo nginya cost yayo na budget yayo niki giki tweragwo atiriri nimekurikwayo tondu ni mari overwhelmed horo a CSs ni mari over the CSs ministers ni mari overwhelmed na mawira kogo how no debate yakoragwo igiukira riri ati we need more hands mari tumagwo ku ni mari thiaga neo mari koragwo all over neo tondu minister na maundu maingi muno thiini wa office yake nigetha heo andu angi akumurutira na iyo ira nao no ni tugakiuria atiriri niki gitekikite na thirikari ino tondu gutiri na CSs niki ni maundu mari kweta twarithitie na mona ni tigiari uriko iho yes ati CS eroka kuhingi ni kaundu kari gwaka miaka iri itana hingai tondu riu CS darari hoi na ni kafataire muno ko in my own opinion nigetha negere andu ari angire it is a position yagire no ko president akeme think again about it oni atire kaundu twagire no ko tukikirira andu maundu mangi uhoro-ini wamo reke akorwo kari kaundu ugi atire structure ya thirikari uguo ri ke tuthi tumitwarithitie akokore andu merirwo iturua metherwo na njira ĩngĩ kana merwo thirikari twa form kahinda kangi tugakinya hau that is my own opinion
ni woni wakwa ndikonya nikuga atiri two things wa mbere twaragia horo wa austerity measures na president agoretwo akiaria horo wa cut cost ya thirikari ona ni nyonete nginya kira ministers makat cost ni nginya nginya parastatos ugeri horo wa cut cost ni wa thirikari ucoke turehere murigo ngi. Are you being honest? I don't think you're being honest. Tadu aturehera murigo munene nginya ukirora atura twiki ati tadu ungirora mbeca iri guko igitumirwo ni CSs na ni andu maretherwo political actually maretherwo mawira andu maregirwo ni andu 10 million pounds le kugu digwiciria it's important na jokie blame itu haria jokagia blame bunge andu ra maratwika injustice ino yothe ni abunge nio mena watho uyu already the first reading na ndirakwira atiriri no mekuhitukia nona nginya haha ceiling ya 22 kamiti yokite kaiga ati andu matigakirianga andu igana riu nyireherire close iyo nigetha discretion ya andu aria guthure koi na president andu amatigathi vetting matirathi vetting sure kogo directly maroka maheto mawira so you can appoint fire deke ugo ni kindu uri karaga kindu gya go survive na kio siasa ene dama ni nona de aruru ndwa gutindika dama ugo so kogo digwisia kwi Kenyans tadu turari horo ariri thukuru ciothe tura complain horo wa bia capitation besa iria cierirwo murutu aruto ciageta gukinya in fact nginya nikio thukuru nyingi irahinga kiumia giki makona ona guikara ciana guikara holiday othe nginya next week kaba moke mucie tondu ona thukuru matiri na miara mano ya kuhota kumahirio na andu na what have you koguo njuge ni to me ti viable and it's not a good idea. Okay. Gatonye njugi atiriri na njira nguhi ni wega kwiyuria toguo ahecimu acio mariri maigana especially wakiri hena mwanya wiho hena gap iho thiini wa mirutire ya wira ya thirikari as we speak today hena handu meguka ati niyo megukorwo magituma capitation yoneke hena handu meguka ati niyo megutuma kugie na fertilizer nginyaniru hei kinya meguka matacokie ritaratacokio ni aria mekuo muthenya wa umuthi hei temi meguka ati niri kugacirithia miturire ya Kenya. Number 2 turaigire muthenya wa ira ni twawon andu ametagwo maparastato na no ukorwo wabici imwe ya CAS ni ta parastato ngima kuringana na uria kurithia turagi teinya tukinyirite inyanya ciake koguo kaba ukiriteinia ya uwi ukira kurehe andu angi mataroka kuongerera value tondu ugicreate parastato koragwo kirora iyoka kuruta wira uriku specifically no mundu uyu reto CAS is just a political ni mundu wa appointwo politically no ekage maundu politically no mundu wa parastato akoro ni mundu wa mugunda ni wa mugunda na ndirakiuga ona wate matigwitura faida ate niguo ati maikare hau de matigagiture faida ka matigakirute wira no ndungitwira ni ureheria garama fulani no tuongerere garama eno ege. Aya Joshua tukiwete kaundu CAS ndio yoga kana kaundu kwa support muno in the wisdom ya former president muthuri itangenda out wisdom yake mugathe Uhuru wa Kenyatta ni wega akiriate ite icio cia gitiro kiu kia CAS kiria president William Ruto alekaga no gutwarithia na mbere wisdom iyo ile appointing ya andũ na tugwitikania ati ona angekuwa ni political appointees hindi ya mundu aracaria giti ni akwateithie ni andu aingi muno na ringi no wega ukimari kogo kona ona ni wisdom double cia hurwo ru times 2 sikinya 50 ni hodagwa but my disclaimer gikoro double wisdom ugejuria ciagirirwo itwarane na uria ministry cigana number 2 musara wa ukorwo ni musara turona na ni wonu wakwa na niguo ndireciria tondu ingikenda wanjiku ningiongererwo igoti ringi ati nigetha rikarihe CAS musara ndireciria cabinet secretary aria meitirwo-ini tondu nio maratwika maroka guteithio ni magukorwo mari mena umundu makiuga nao ni magwicarenda tondu tumwe marekaga nigetha musara wa andu amaroka kumateithia ri ukioneke angikoo maranyua cai maita matandatu ri makinyu meri tugisave nigetha tukirihe ni mundu wa Ngai no point yakwa ni atiriri magikoo ni magwiteithia tondu nio maroka guteithio wira ri that's the argument uragiteithia mundu utarenda niki na ni ehotete tondu president regia in his wisdom akiona ni magaire guteithio ri maybe kuma na mundu ringi utakihota ni abatara guteithio Joshua haliwe it's okay kuoya political rejects kuma hewa afisi no dagitari male gutire bia cia komandika direciria angikorwo ni tukuriha CS
ndagĩtarĩ twairwo kwa tũramarĩhĩte ira no tigana thiori nĩtũremetwo tigana thiori ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ mheshimiwa angĩkorwo nĩtũremetwo nĩ gũtina thiori ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ tũkĩria reality ndagĩtarĩ marerwo gũtirĩ mbia Nditiga kuga ati angĩkorwo tũbatiĩ gũtirĩ mbia cia kũrĩha mandagĩtarĩ no kwĩna mbia cia kũrĩha CSs. Wanjikũ nĩakuĩte mũrigo mũritũ mũno ndagĩrĩirwo kuongererwo ona gatata ka mũrigo. Okay, CSs nĩ mũrigo. CSs nĩ mũrigo. Nĩarĩkia. Nĩarĩkia wega mateo gũkorwo na which is which. Ndauga atĩrĩrĩ reke njokere kahora. Wanjikũ nĩakuĩte mũrigo mũritũ mũno ndagĩirwo kuongerwo. So CSs nĩ mũrigo. Na ndarĩkia kuga atĩrĩrĩ in the argument ya wakiri hete gĩtio wa home thukuri auga atĩ wisdom yarĩho nĩ atĩ CS cabinet secretary nĩmarabatara gũteithio. Ndauga na wacio maragĩteithio rĩ gathani kau mararĩagĩra rĩ makiogokera kana ati kumaikere mogokere aya maruka kumateithia no ti Wanjikũ akorwo mũrigo wa ucio watware kwa Wanjikũ uguo nĩguo twerĩtwo atĩ nĩmaroka tondũ CSs I mean CS don't confuse CAS and CS cabinet secretaries marĩ na mawĩra maingĩ mũno ona ndirikanaga ũmwe gwatuĩkaga etirwo kuma mũrĩmo nĩgetha oke a company deputy president magĩthiĩ function gũkũ Kenya rĩu nĩkĩo meragwo atĩ maretwo nĩgetha moke marapointwo moke mateithie ministers wĩra nĩgetha tũkũragia atĩrĩrĩ harĩ wĩra ministers aya maremetwo nĩguo nginya president rĩrĩa rĩngĩ nĩerĩga gũtwĩra atĩrĩrĩ arora competence ya PS ciake na ministers rĩ nĩarona oĩ maũndũ maingĩ thĩinĩ wa ministry yao kũmakĩra nĩ kuonania atĩrĩrĩ that is an incompetence koguo nĩ honania nĩ kuonania atĩrĩrĩ hatirĩ nahe nĩ atha need ya kuongerera mũndũ hatirĩ bata kuongerera mũndũ tukinyende no ona kiuria kĩrĩa ndĩrakũria Joshua ndakũria kiuria kĩhũthũ ndagĩtarĩ marerirwo gũtirĩ mbia thukuru nĩcio icio irahingwo tene tondũ gũtirĩ mbia cia capitation so hariwe it's okay ndagĩtarĩ kwaga mbeca na thukuru cia gũtũmĩrwo mbia as long as tũkwandĩka CSs gũcokera ũguo ngugĩte angĩkorwo ũndũ ikinya rĩothe rĩratanyũkio either nĩ kuongerera ndagĩtarĩ mũcara nĩ rĩa kwandĩka CSs cost ni ate Wanjikũ nĩ agũkorwo akĩongererwo mũrigo wa igoti rĩagĩrĩirwo rĩrũgamio ũguo nginya ndagĩtarĩ na igari matigeke atĩ rĩu amũkĩra ngeithi kuma gwĩka fire auctioneer na engineer rĩu ũguo na pepe ũracaba rĩu ũhoro ũcio na igoti nĩgetha ndagĩtarĩ ngeithi tondũ rĩu yathira ũrĩa tũrigithia Wanjikũ ndagakue mũrigo ũngĩ wakiuga CS ti mũrigo rĩu ningĩ ndagĩtarĩ nĩ mũrigo ndagĩtarĩ no mũrigo no ũteithio wĩra teithio wĩra nĩ kĩreka point ya Joshua nĩ atĩ Wanjikũ ndakuithio mũrigo ũngĩ na CAS nĩ mũrigo ona ndiranyitania na ndiko ya tokire ucio nĩ kuma uguo